Niguo gukinyaniria kioneki gĩa thirikari gĩa kuhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032, gĩkundi gĩa Sauti Mashinani nĩ kĩambĩkĩte kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ itũra-inĩ rĩa Ololopil, Kajiado ya gatagatĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri wao Josephat Njoroge, gĩkundi gĩkĩ kĩheanĩte mĩngũrwa ya mĩtĩ kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria kũramata marĩa matũrigicĩirie. Tumekuja kuelezea bado kuhusu important ama maana ya kupanda miti kama vile rais alisema anataka bilioni 15. Na inaleta maendeleo kama hiyo ya miti. Unasikia miti tukishika tunasema kila miti ina represent peace. So tunajua tukipewa ni pia ni mwito wa serikali kwa sababu wametoa mwito wa kupanda miti. Kwa hivyo wataeneza, hata nasi tutashikana nanyi tuweze kueneza mashinani ama kila upande wa kwetu mashinani huko chini pali tupo ili watu washike. Na kuona Kajiado nĩ imwe ya kaunti iria iraugaga mbura ya kũigana, mũingĩ ũrĩtio kũnyitanĩra ũhandi-inĩ wa mĩtĩ hĩndĩ ĩno mbura ĩraura. Tũraregana na ũhoro wa ũtemi wa mĩtĩ na ũhoro wa gũcina makara. Rekei tũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na tũthiĩ na mbere kũmĩrũmbũiya na nĩgetha tũhote gũthondeka marĩa mothe matũrigicĩirie. Bado hiyo shida ya maji pandeu ni mingi sana. Wamama wanatembea kilomita 10 mpaka hata 20 wakipita juu ya milima hizi wakiendea maji. So tunaomba kwa wale ambao wako na uwezo wa kusaidia waweze kutukumbuka, ikiwa serikali kuu ama serikali ya county watuangalie katika mambo ya maji. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mathukuru-inĩ, makanitha-inĩ na matũũra-inĩ, mũingĩ ũgĩkenera ikinya rĩa gĩkundi gĩa Sauti Mashinani kũmahe mĩngũrwa ya mĩtĩ. Pia tuna shida ya maji wakati tunataka kufanya maendeleo kanisani ama kazi za maendeleo hapa. Wakati hakuna maji, kazi inakuwa ngumu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.